ili kujiunga nasi katika mazishi ya baba yetu. Njĩra-inĩ ĩrĩa Saikuru kaunti-inĩ ya Kitui mĩaraho ya ũmũthĩ. Inde igongona rĩa kugĩra ũhoro Mzee Peter Musyoka na ũrĩa nĩ ithe wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Makiri ma andũ meyumĩririe kanini na kanene kũnyitanĩra na nyũmba na arata a bamĩrĩ ya Kalonzo. Gũkũ atongoria a ngathĩ itiganĩte matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta magĩkinyia kugĩra ũhoro wa Mzee Musyoka. Asante. President ahũthĩra igongona rĩrĩ gũtetera ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩoya ngombo cia mabilioni ma mbeca kuma mabũrũri matiganĩte. Akiuga ũndũ wa bata nĩ ngombo ici kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta waki wa barabara na mĩtaratara ĩngĩ ya ũthii wa na mbere, mothe marĩa mena ũhoti wa kwandandũra ũtonga wa bũrũri. That if we focus ourselves on opening up this country through infrastructure projects like we are doing, we will not only expand the GDP of this country, we will not only expand the opportunity, kwa sababu barabara ikifika hapa Saikuru, sio ni kumaanisha hii town yote sasa itafunguka na watu wataanza kufanya mabiashara. President athingĩrĩirio kũruta mũrũgamo ũyũ thutha wa mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi kũmũthingata gũteithĩrĩria bũrũri kũramata ngombo ici. Kũrĩa harĩ macokio President ahinyĩrĩirie nĩ harĩ bata ngombo ici kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Lakini lazima tutafute pesa kwa sababu zetu hazitoshi, ndio tuhakikishe ya kwamba the needs of the people are also met. But we must borrow, which I agree, in a manner that we are sure we can actually service the debt that we incur. And I am positive. Utusaidie, utuokoe kwa madeni. Wewe umekuwa waziri wa fedha, wewe sasa ni rais wa Kenya. Tusaidie kabisa. Hata mzee alikuwa ameenda kukopa anunue basi ndio asomeshe Kalonzo. Kila mtu ako na haja jameni. Haja ni tutumie pesa vizuri. Maya magĩthiaga na mbere ũteti wĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku nĩ wĩyumĩririe. Gũkũ seneta wa Siaya James Orengo agĩikanĩria mĩario na aruna ake a Jubilee Aden Duale na Kipchumba Murkomen. Kama tumeamua kusimama pamoja na tutembee na tuunganishe Kenya, msituregeshe huko chini kutueleza maneno ya mamba. We must tell the story of Kenya. Even Jomo Kenyatta alisema, we will forgive but we'll never forget. We will forgive and never forget. Tulitembea, tukatoka Misri, tukapita bahari ya Shamu, tukaingia katika jangwa la Sinai, tukafika genge mto Jordan, tukakuta mamba huko. There are many myths. Hata unaona hii kitu inasumbua hawa watu, sijui iko mamba, sijui hakuna mamba. Kama Biblia ingekuwa kwa kila lugha, watu wangejua kama kuna mamba ama hakuna mamba kwa hii. Kwa hivyo tuendelee na hiyo kazi, ndio tuondoe hii maneno hapo katikati. Thengia wa ũteti ũyũ ndũmĩrĩri ĩgiĩ gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya no ĩhunjirio. Gũkũ ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ wa President Kenyatta na Raila Odinga thutha wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku ĩgĩtũgĩrio na njĩra nene. Mzee Peter Musyoka ahurũkire tarĩki 28 mweri-inĩ mũhĩtũku thibitarĩ-inĩ ya Nairobi na ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 94. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.